Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Guys, Rigathi wa Gachagua na Cleophas Malala nĩ makĩtie mwaki. Ndĩrenda ndĩmwĩre ũũ, kĩama kĩa DCP, Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala nĩ mekwagithia regime ĩno thayũ. This duo is lethal. Na nĩ mekwagithia kinara thayũ na njĩra nene mũno. Nao Rigathi wa Gachagua nĩ aria na Cleophas Malala nĩ arĩtie. Reke nyambie na Rigathi wa Gachagua ũrĩa augĩte ĩgetha njũke he Cleophas Malala. Na Cleophas Malala nĩ okĩte akanĩka Junet Mohamed ũrĩa acemanagia na Ruto tũngĩkaingĩra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 27. Andũ arĩa mathurire Raila Odinga, Junet Mohamed nĩye amwendirie na nĩye endirie Raila Odinga. Now, Rigathi wa Gachagua as we speak mũthenya wa ũmũthĩ nĩ auga atĩrĩrĩ, mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo na interview na media cia North Eastern ciothe. Rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno gwĩ kinara. Toro ũguo tu, nĩ igũtha inene mũno kũrĩ atongoria a kuma kũrĩa North Eastern. Na kũngĩgakinya rũciũ nĩ kũthĩire radio cia kũrĩa, TV cia kũrĩa, media cia kũrĩa nĩ cikũrutĩrwo mĩkana na njĩra nene mũno. I'm sure of that. Nĩ kũhũthĩire nĩ mekũrutĩrwo mĩkana. Remember, Rigathi wa Gachagua nĩ ambĩrĩirie mjadala na mjadala ũyũ ũgĩũka ũkĩhutia atongoria a kũrĩa. Remember, kinara must go. Arategemera kura cia kũrĩa North Eastern part of Kenya. Ya? Rĩu Rigathi wa Gachagua nĩokĩte akera andũ arĩa ũma ũrĩa mbeca ciao ciyagwo, makauga ta mathũkio mĩtwe na matienda ũhoro wa atongoria acio, na atongoria acio nĩo mena ũ mena Ruto. Okay, so this interview ya mũthenya wa rũciũ nĩ interview ĩngĩ ĩgũkorwo na ũritũ mũnene mũno. And kinara ndiũĩ kana kinara na atongoria kũrĩa nĩ magetĩkĩra kuona ũrĩa Rigathi wa Gachagua akamanina na interview ĩno. Rigathi wa Gachagua athiĩte akauga ũũ, every Kenyan deserves to live a dignified life in the spirit of leaving no one behind. On the 2nd January 26 from 7 p.m. 9 p.m., I invite the people of Northern Kenya for a candid discussion through their local radio stations and online media. Na agekĩra posti nene hau ũguo ya Gen Media ya Northern Kenya, local radio stations, digital media, Rigathi wa Gachagua, na tukona poster ĩyo ũrĩa ĩhuana. Rigathi wa Gachagua ĩno interview enda ĩgakwo interview ya kũnina atongoria arĩa mekũrĩa hinya, na atongoria acio maninwo hinya, kinara nĩ aninwo hinya because he will expose a lot of things. Kinara, atongoria arĩa maranyita kinara mbaru maninwo hinya because majority rĩu matigũcoka gũthikĩrĩrio, kinara ekũninĩrwo hinya hau, na nĩ amwĩte stronghold cia kinara gũcinina na kwaria ũma ũrĩa kũrĩ. Reke tũthiĩ kwĩ nake Cleophas Malala. Cleophas Malala nake nĩ amwĩire Junet Mohamed. Guys, Junet Mohamed nĩ arehetwo nĩ Ruto hakuhĩ, nĩ akoretwo akĩ-expose na njĩra nene mũno, akĩragwo atĩrĩrĩ nĩ agũithirie Raila, nĩ arĩire mbeca cia agents mwaka wa 2022 tũngĩkaingĩra gĩthurano-inĩ. Nĩ gũkoretwo na allegations icio. Mũrĩ witũ Cleophas Malala nĩ okĩte na allegations ingĩ cina ũritũ mũnene mũno. And what do you see between Rigathi wa Gachagua na Cleophas Malala? Nĩkĩo ndauga this is a lethal duo. Ũcio Rigathi wa Gachagua nĩ egũkorwo na interview na media cia Northern Eastern kũnina kinara. Cleophas Malala nake ĩ nĩ oka na gũkũ nĩ anina mũndũ gwĩtwo Junet Mohamed. Rĩngĩ Junet Mohamed e thĩinĩ wa ODM ĩrĩa ĩtararĩkana. Acio nao nĩ kũninwo mekũninwo hinya. Junet Mohamed akĩmenwo nĩ andũ a ODM nĩ kũmagucia mwena ũyũ ũngĩ. Cleophas Malala augĩte ũũ, thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 27 mũndũ ũrĩa wakostire Raila Odinga na njĩra nene mũno nĩ Cleophas Malala. Itũmi ihanĩte nĩ ici. Cleophas Malala augĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ Raila atũracĩte ta Junet Mohamed, ona atũracĩte Junet Mohamed gũkĩra ciana ciake Raila Odinga. Akauga ũũ, tũngĩkaingĩra gĩthurano kĩa mwaka wa 22, Junet Mohamed nĩokĩte agacemania na Ruto. Icio nĩ allegations iria Cleophas Malala nacio, na atĩ nĩokĩte akera Ruto atĩrĩrĩ, kana nĩokĩte akamenyithia Ruto atĩrĩrĩ, agents arĩa magakorwo, agents a Raila arĩa magakorwo places fulani na fulani na fulani. Nĩokĩte na akera Ruto maũndũ macio mothe, so they knew this is the person who will be in this polling station, ũyũ nake, ũyũ nake. Koguo in short auga atĩrĩrĩ, hena ũndũ hihi wagĩthire na mbere to mwakĩmenya nũ ũgakorwo ĩ haha ĩ ithe to mwarie nake before. Okay, so that's how mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala auga Raila arusire election. Akauga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa ODM kĩaneanirwo ona Raila atathikĩtwo, kĩaneanirwo ona Raila atathikĩtwo gũgĩtuĩka mũnene no. Akauga atĩrĩrĩ, hingo ĩno gwatuĩka Raila nĩ akua, Junet Mohamed ndathire India, atigirwo gũkũ nĩguo mambĩrĩrie kwaria ũhoro wa kĩama kĩa ODM ũrĩa gĩkwendio. Na nĩkĩo ũronire mũndũ ũgwĩtwo Winnie Odinga agĩũkĩra na Sifuna makiuga gũtirĩ kũndũ ODM ndĩkwendio. Okay, kĩndũ kĩa video ĩno ya Cleophas Malala muone ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ladies and gentlemen. Na andũ erĩ a kĩama kĩa DCP, party leader, deputy party leader, nĩ mamwĩte kũnina kinara. Ĩno video nĩ menya gĩtũ kĩnene mũno. Subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu Podcast. Junet Mohammed has been Baba's right-hand man for a very long epoch. Junet Mohammed was the one who was mandated even to ensure that Baba takes his medicine on time. Junet Mohammed was even more than or closer to Baba than even his children. Baba really entrusted Junet with his life. Sadly, he's the one who has caused Baba to lose all the elections. The other day you saw Sifuna saying that Junet Mohammed ate, or rather misappropriated, monies meant for agents. I want to confirm that here in this interview today. I was William Ruto's right-hand man. We were in UDA. At night, Junet used to come to see William Ruto, brief him on everything. We even had the list of agents for ODM across the country. We knew who was going to be an agent of ODM in which place, courtesy of Junet. That guy started betraying Baba when he was still alive. Guys, we maũndũ makanĩte gwakana macio, kana icio nĩ allegations iria Cleophas Malala okĩte nacio kũrĩa kwa ODM gũtigũikarĩka. The moment Junet Mohamed ahutio, the moment ekũmenwo, kinara ekũmenerwo hau, and that's how things will be. These two guys have decided to destroy kinara na gũthiĩ gũthũkia background ĩrĩa kinara akorwo na hinya mũingĩ mũno, especially kuma Nyanza na kuma kũrĩa North Eastern. They have decided to do that. Kũrĩ kwa podcast, mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, God bless you guys. It is what it is. Kwani iko nini? Thank you.